Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarikia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Kamau wa Kang'ethe na mũndũ gwĩtwo Betty Maina ũrĩa nĩ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a. Reke tũingĩre ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 16 mweri ũyũ wena na mũthenya wa Thursday ũrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ thibitarĩ. Tũmũthiĩ thibitarĩ twĩna ndagĩtarĩ Ngĩcũa Wambui tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda na mũno ni kĩrĩa ndĩrenda gwĩka ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhe kanya ũrie kĩũria kĩrĩa gĩkũgiaga kĩgiĩ ũhoro wa nda. Namba itu SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Andĩka hau wega message harĩa kwandĩka 22488 nĩgetha kĩũria kĩrĩa ũkorwo kĩũria gĩkorwo gĩgĩcokio nĩ ndagĩtarĩ. No niĩ wakamũira mũtũmĩte kĩũria gĩaku nyambe ngeithie Ngĩcũa na ndĩmũrie ũtũire kũ ũrĩa ũkuo. Ĩndĩ okuo wega. Yes. No ndĩratindĩka. We no ũtĩrĩgaine nawe. Nĩ matũtĩrĩgaine no hĩndĩ mwakĩrĩ na Kamau itarĩ haha na mwĩgĩ na gĩkigwo ũrĩa mwagĩtindĩkire o wega. Wega mũno ithiĩ na ũru na bũrũri nĩ ũthiĩte wega. Na harĩa Rũirũ harĩa tũtũraga harĩa Morovia nĩ mo tũrĩ hau no tũrarigita andũ no tũramathomithia tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata andũ mena tuga information is power. Nĩguo ta njĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũra notice trend ĩtarĩ njega ĩgiĩ kuongerereka kwa mĩrimũ yumanaga na mĩrĩre itũ na our lifestyle no ĩgacoka kũrehe thĩna ndĩngĩhonwo nĩ ya cancer. Reke tuge thĩna nĩ ũkoretwo wĩ mũnene na tũngĩrora trend iria ciĩkuo thaa ici mĩrimũ ya cancer nĩ ĩraingĩha mũno na kĩrĩa gĩatũma ĩingĩhe ĩroneka stage 3 na 4 8 stages ciayo na hena kĩndũ gĩtagwo misdiagnosis na ũhoro wa drug abuse. Andũ nĩ maratũmĩra ndawa na njĩra njũru na andũ angĩ nĩ maracoka makarigitwo kana magathondekwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Ũguo haha no tũ-challenge ndagĩtarĩ na tũ-challenge nginya patient wenyewe. Nĩ hena hatirĩ mũndũ atingĩarĩte ndagĩtarĩ nĩ egũtingiara hanini na rĩngĩ ona mũrwaru mwenyewe agatingiara. For instance ũmũthĩ rĩ tuge nĩ waigua kũrũngũrĩrwo kana waria kĩndũ waigua bloated kana waigua kĩhuhito ihũta rĩranda kana waigua kaũndũ kana waria kĩndũ waharwo kana wario nĩ mũtwe kana waigua gũthamara. Andũ aingĩ mathiaga over the counter makagũra gatawa wathiĩ wera ndagĩtarĩ wa pharmacy yakwĩra kuma nĩ ngũrũngũrĩirwo na ingĩrĩa matharũ kana ndĩe mboco nĩ njiguaga nda yakwa ĩ njũru mũno na ndihotaga gũthiĩ kĩoro. Hau na hau ũkaheo antacid tũkwambĩrĩrio na raini ya thĩ ũthiĩ ciambatĩrĩte ũrĩa wathiĩ ũthiĩte waheo ka omeprazole ka kwajĩna gatwendi kana ũheo nginya acto kana ũheo gũkĩheo waheo rĩ ũthiĩ ũkaigua ta waigua wega no rũciũ rĩ ũkaikaraga wiki ĩngĩ ũkaigua ai anga ndaigua kaũndũ karĩa rĩu andũ thiaga kũmwĩra ũrĩa ũraigua ũthiĩ ũkakagũra we mwenyewe ũkauga ndĩrenda esomeprazole ya 40 ũkaheo kanyua thutha wa mweri kana mĩeri 3 kana mĩeri 4 ũkona ona ndĩraruta wĩra rĩu ũgathiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ kana ũgathira-inĩ ĩyo ĩngĩ ya ndawa ũkanjia kũnyua esomeprazole ũkanjĩria na ya twendi nyingĩ na ũkerwo ĩheo nĩ ũbatara ndawa ĩngĩ ya gĩcũrũcũrũ nĩgetha ũnyuanĩrie cierĩ. No ndũrĩ wamenya atĩrĩrĩ nĩkĩ thĩna mũrimũ waku nĩ ũrĩkũ nĩgetha ũkĩanjia kũnyua ndawa yothe ũnyue ũkĩmenyekaga ũranyua ndawa ĩno ũrarũngũragĩrwo nĩ tondũ rĩngĩ wĩna H pylori nĩ tondũ rĩngĩ nĩ wĩna nyamũ ndakwĩra ĩtagwo erosive gastritis ndakwĩra kwĩna ĩngĩ ĩtagwo reflux ndakwĩra kwĩna autoimmune ndakwĩra kwĩna stress gastritis ndũnamenya kĩrĩa gĩgũtũmĩte wanjĩrĩrie kũrũngũrĩrwo so na nĩwanjĩrĩria kũnyua antacid cithiaga cikamask dalili ciaku ũguo ndũigua twara iguondo no okorwo H pylori warĩ nayo rĩ ĩgathiĩ na mbere na gũtherema na gũthegea aya okorwo na bado menye ona cancer gastric cancers ingĩ cianjagĩrĩria kũ behave oro ũguo mũndũ aiguaga kũrũngũrĩrwo na rĩngĩ nĩ wĩna stage cia pre-cancer kana nĩwanjĩrĩria kũgĩa cancer no rĩwanjĩrĩria dalili cia kũrũngũrĩrwo kana kũimbaga nda wanjia kũnyua antacid rĩ wĩiguaga ta waigua wega ũgathiĩ na mbere rĩu ona omeprazole ndĩragũteithia someprazole ndĩragũteithia ũgathiĩ pantoprazole labeprazole ũgathiĩ ũguo nginya Nexium ũkanyua ciothe kirathi ciothe harĩa ũraigua citinagũteithia nĩguo etagĩra kwenda ndagĩtarĩ Ngĩcũa Wambui ũmwĩre ndagĩtarĩ mĩaka 3 rĩ ngoretwo ngĩigua kũrũngũrĩrwo ĩ no ndanyua tawa kana karandeithia thikũ cigatirandeithia tweka gakwĩra ihe tũgũbatara twĩke endoscopy twakora mũndũ ũyũ rĩ aroneka ena severe chronic gastritis na gakwĩra ihe tũgũbatara twĩke biopsy twathiĩ gwĩka histology rĩ kana twathiĩ gwĩka biopsy kũmĩthuthuria tuone gasample kau ũrĩa karoka rĩ ũgakwĩra ihe tuona kwĩna cancer cells cioneka gũkũ na nĩ ũbatara ũtũthuthurie makĩria mũndũ tũgũthiĩ na mbere nginya wĩka staging wakora stage 4 kana stage 3 cia cancer aingĩ ona manjagĩrĩria kuuga ndagĩtarĩ nĩarahenia ona ingĩ makwĩraga niĩ ndagĩtarĩ itanoka gwaku rĩ ona ndarĩ mwegega no ndoka waku nĩguo ndĩrarwarire makĩria tondũ arokire hĩndĩ ehĩrĩirwo mũno mwathiĩ wĩka biopsy aroneka ena cancer ũguo thaa ici ona antacid citiramũteithia na ciramũigua ona ingĩ makwĩra ndagĩtarĩ niĩ kuma wagunya kanyama karĩa twĩgĩthiĩ gwĩka biopsy anga nĩguo thĩna wakwa wanenehire mũno no tiguo kũrĩ nĩ atĩ wokĩte thĩna waku wĩhĩrĩirie makĩria na wakoretwo ũkĩũra mata
na gutumira mimi ngona kotu tiri kanya mkau mwero thina ucio ngire onaguo ona kaba uguo twagikai wamenya tondu angi magwa no ndairamuri yaira ari ruriri ata wiki imwe arahuruka no wakora thina waku ukoretwo uri onaguo ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni ugathi thibitari ukerwo wina H pylori kana ugathi mukorwo wina H pylori no werwo wina yo ri thutha ucio ri ukaheo kit ukanywa ya mbere na kandi magukwira bakorikira message nitirira gitari nywete kit imwe igire ithatu ngicokagira na ndihonaga no ndari amenya atiri tumita triple therapy ikoragwo na ndawa ithatu 2 antibiotics na 1 antacid wira wa antibiotic ni kuheria bacteria H pylori na wira wa antacid ni kuhoreria tondu tugaga H pylori ithiraivaga wega muno hindi kwina acid ugo hindi ndaku ya acidic muno ri kana hindi ina acid njagari niguo hindi yo H pylori hotaga guthrive tondu ni hotaga kuruta enzymes ikahota guikara hau thiini na ikahota gusurvive so wanywa kiti ya mbere kaigwa ndunateithika no ateithika hanini waikaranga mieri 3 mieri na thina ucio gacokera kuma hau wenu wamenyerire riu uthiaga na bagitiri ya dawa wathi over the counter ugetia dawa iria wahetwo ria mbere no menye patient ithu tukimuhe dawa tumuheaga nginya tukamwe TC tukamwira tukama again ukaheo date ya gucoka then ukerwo kunywa dawa ici wiki igiri kana mweri wanywa wiki igiri waikaraga igwa thina waku andu thia kwi ndagitari ringi uthia kwigurira dawa no ndu wamenya atiriri ona to H pylori ni yathirire no inflammation kana kuria yacinite kana kuria yaroruhitie ri gutire gwathira uguo ndariria no iciguaga no gathi ugathimukerwo he ndathimwo ndi na H pylori no ndiraigwa ndaya kwere ona thina tondu thina waku H pylori ni yathira na ndukuma hau ni gastritis kana inflammation area wagu kurigita inflammation no coke utigira lining yaku ni yacokereria otherwise ugutura na H pylori unywa kiti icio na kuma hau no irakinya handu bado icungerio hore ha cancer ici tekejoke hara thutha kamera ticiria ni nyingi hamuno nigukorwo ngithoma na no gikitundiroria gigiakwa kimwe wakwa he handu atarire wiga atiriri hindi mundu arathia akaheo antacid koguo kiria gatreat symptoms gatina treat kiria giatumite uiguage thina ucio haya he kaundu gakangi andu aria maigaga atiriri manyua thigara nigetha eherie gathina gakoragwo haha gakuigua riri ni ugwati haya ucio naguo ni trend igiongererekete muno ni makwira tha stone kiroko andu aingi rucini mokira mena ihoe maigira mena ikoro gitarauma andu aingi maigua ata mena global sensation kana hena kindu aigua kihatete hau gitirameruka andu angi magiukira ona kwi mana pastor okwira he pastor witu nda thiku cia nda rahunje ikarite backbench thiku ici tondu nda ona mwiniria witu ndahota kuinia tondu thauti ni rorire hostness na andu ni maigi no muno guthamara kuigua hena kindu kiregeire haha ukiria kindu kaigua he ndagitari ngiria kindu ri njigua nginya takiraregera githuri-ini no ikaranga ona kwi mundu ngi uria athimurie ona no uria mutheku uria ngemo igua thauti ya gatita yake tondu thauti ni cenjirie muno no ni ma misdiagnose na riri hena mirimu iri egumo muno okay umwe nduri egumo no mwe ni wikaine ingo cio thugi thibitari uge ni rigwa haha uguo ri andu aingi meragwo mena kitagwo GERD ni gastroesophageal reflux disease no menye hena gate igiri gate ya kianda ya thukari tugayo ni GERD tondu igiaga haha uguo no ni hari ingi itagwo upper esophageal sphincter ni gate ya rugongo na yo igagiriria gutigirira hena twikitagwo larynx na pharynx hena throat na hena vocal cords tumitaga laryngopharyngeal reflux disease laryngopharyngeal ni kuga atiriri it's a silent reflux ati tikuhia ru nduhiaga we ngoma ndagitari ni ndiruguraga ruguraga acio no matihiaga tondu kuhioheaga hogu yakinya hogu wiguaga irritation wiguaga tare sore throat ona ingi mathoketwo nginya tonsillitis miaka mingi makora ndagitari njigua ta ndina ngai njigua ta ndina gikorora kiregeire hana ni ngororaga kwi mundu ungikorora ha nginya make agakorwo acoka kiundu kiu gukira haha mwena waku wa left andu manot kagera haha kianda-ini giki igoka ikaumira this part haha uguo riu mundu ucio agutura na wakinya mathaa 5 mundu ucio akahona muthenya akaigua tari ki allergy gatinda muthenya wega utuko kiundu kiria gikambiriria etagwo silent reflux na ni nakinya handu andu makanywa antacid ukaigua ndagitari ndanywa antacid na kaigua thina gatora horerai na ndanywa antibiotic nacio ni cindeithagia no menye mirimu ino yothe ya mumero-ini mirigitani nayo iringanaga irehetwo niki na ni thina uriku wiho ko taru mundu agikora na thina ucio ri agire kwanjia ha agire gwika atia kindu kia mbere murimu wothe utanamba gwika undu wothe waguna kwa kwamba kunywa mai mahiu uthi ndagitari ukamuone gutire kindu waguna gukora unywite ugithi kuona ndagitari tondu waki patient aigere mena thina wa H pylori ri ukoraga mundu ena thina wa H pylori no ni ikinyaga handu ikarehe thina makiria ati rwanyo antacid na tondu tugire H pylori ikaraga handu hena acid nyingi ri ikahorohia environment uguo akona ka environment kega muno uguo H pylori igakira igathira no riu ri ndinakorwo yathimo imenyeke niyo uguo hari hagakinya uthie thibitari uthimo kerwo ni thimitwo na ndina thina wa nda muno na H pylori ndionekaga
no nduramenyeka atiri ukoretwo wirigitite kahinda kanene uguo haria wathira kuona ndagitari ri thina waku ndunoneka uguo kumani na hau miaka yaku yothe nduri handu ha rekondo no ari na H pylori na ni ugakinya handu thina waku ukiruke muno tondu diagnosis yaku kana thina uria wi base haria thi ndunamenyekana niki giatumite thina ya uke tondu ndakwirire mathina macio mothe ngwire ma gastritis kihumo kiamo no guo murigitanire waguo okwo mundu anjirie na tugere manyu ungirwa andu aingi miaka yaku ma 50 60 80 guthina iguru aria me murimu ta arthritis makoragwo na arthritis ulcers na pressure mirimu ya itatu arthritis makoragwo na arthritis makorwo na thina ulcers kana gukorwo na gastritis makorwo na pressure ya batira na rigi cukari no kaingĩ cukari ti mũno tondũ okay cukari nĩ ũkoragwo wĩ more lifestyle kũringana na ũrĩa wĩna ũhoti kwanyu mũno na rĩngĩ na ũhoro wa genes cia kwanyu no ĩno nĩ gũkora nĩ tondũ ũkorwo wanjĩrĩria na thĩna wa arthritis rĩ pain area rĩ ĩgĩgũtindĩka mũno nginya ũkĩanjĩrĩria kũnyua ndawa cia ici cia NSAID NSAID ni pain killers ugacinyua kahinda kanene wacinyua ri ciga cause inflammation kana tumetire elusive gastritis ikaje gutuma uconagwo nini ni tondu wa mirimu ino gutukana ri wina gastritis wina arthritis uguo ni uraturwo pressure ikambiriria mundu ucio akaji kugia thina wa pressure ukakora mundu ucio unyajeria thakame ni aji kwambata ru uranyua dawa cia ulcers na nyingĩ cia arthritis ni atigania nacio tondu ni cimucinaga ru ndarahota kunyua nginya dawa cia ruo tondu anyua ni ciramucina akaigua ni aconwo nini mathina macio mathia makuanite uguo ndungithi kurigita mundu uyu ta mundu wa H pylori uguo treatment yake ndigubatara atumire antacid. Thank you. Ndu ndagitari na ciuria nyingi muno haha wa mbere muhemdo bajira atiriri jitagwo Thomas toria ndagitari atiriri utiganu wa sign na symptoms cia cancer na ulcers kiu ni kiuria kiega muno yetagwo Thomas ndajira arathondekera kuma ku kiu ni kiuria kiega muno na haria ngugete uhoro wa misdiagnosis na drug abuse ni hau ati mundu ina cancer ri hingo ciothe tugaga ati tugithoma tugaga atiriri ungigakorwo na thina wothe wi ndari kana kindu giothe ki ndari it's cancerous nginya hindi akiri prove what cancer wanyita ati ungigathi woneke nda yaku ina kironda ri kana ni ina gastritis ri ajiria kumeya a cancer nginya ethio yo biopsy e confirm what cancer uguo dalili cia cancer na cia gastritis na ulcers cikoragwo ci hamwe ciguonaine muno kindu kia mbere uriguaga kurunguriro kindu gia keri kuhia ruo ruhuana tari mwaki winda kindu gia gatatu kuhuhita ona kwi mundu nyua maya kahuhita kwi mundu uria kindu akaiguaga kuira ngoro kuihura ngazi ihurite thimunda haha kimeria ri akaigua tari kindu kia hutio ha ndakuria ni hari gate itagwo lower esophageal sphincter ha hiatus rugongo ha rugongo no andu mera gwati ni ulcers icio ati ni kugucunwo nini gucunwo nini ni kuga atiriri stomach acids ni cirambatira cigoka cikahutia the lower esophageal sphincter ikienda kwambata rugongo nigetha urungurirwo no tondu macio no ni hingite ri uiguaga okay tuge waria matharu kana waria irio cia hwai kana waria mucere wa kurara wa kuhiuhiu waria ukaigua ni ndagitari ni njunagwo nini no ni tondu hatire harahinguka wega na macio no eri taitire mundu aconagwo nini akaigua ruo rugereire ha mbaru-ini ona kwenda maigua ni pneumonia ona tumia ingi matio ha mbura thiko ici tondu oha aigua tagacuma kau karamuhuma guku mbaru-ini uguo ugakora thina ucio ni wathi waikaraga kahinda kanene ri ukambata ri ukinya ni urarungurirwo na mathina mathiaga progressively guti andu ucoka na thutha ugaga ati ndagitari ndambiria na kurungurirwo thiko ici njiguaga guthamara thaa ici nduragwo ni haha uguo thiko ici nduragwo ni githuri thiko ici yani ukoraga thina ucio uthiete gwa kahinda karaihu muno ukorwo nginya digestion yarehe thina ni urunguragirwo ni uturagwo ni githuri ni wagirirwo nda cia nda thiko icio ona kiro ndurahota guthie thiko icio ria kindu giothe ukaharwo yani ni gathina gathia gakuanite kahora o ria thiko ciracithiete. Haya kiuria kingi Njoroge ni thina wakwa Njoroge, good morning. Mimi shida yangu ni kusikia uchungu mingi kwa tumbo wakati nasikia haja kubwa. Shida inaweza kuwa ni nini? Ni Wambo kutoka Murang'a. Haya kiu ni kiuria kiego nakio haya twari uhoro wa colon riu hindi waigua no watuika irritated kana waigua nda yaku ni ragucina kana ni ragutura hindi wahekwo ni kioro no utirwo mwena waku wa right na mwena waku wa left no kaingi maturagirwo haha kianda mwena waku wa left hau kianda niki tondu heu niho descending colon into na sigmoid colon haikorwo hena kindu gitagwo ulceration kindu gitagwo colitis no tugene kuna ulcerative colitis kuna IBS kana haikorwo ni hacunukite kana gwe gucunuka wanjirie gucunuka ni kuna inflammation iwe ngikuimba niki kuimba ni okay inflammation tariri ta kuroruha na thiini ni kuroruha iyo korwo tari blisters tari handu hacunukite na thiini na ni kuri ulceration ulceration ni kironda
haya nĩ ta rĩrĩ ũngĩruta ngothi ĩno ya mbere haha ũguo kana ũhathigithie ũguo ũrĩa twathigithaga ũguo rĩ ĩyo nĩ inflammation ũngĩcoka ũrute ngothi ĩno weherie hau me thakame rĩ kĩu nĩ kĩronda that's an ulcer ĩyo nĩ ulcer ulceration haya ulcerative colitis nĩ kuga atĩrĩrĩ hau hena thĩna rĩ hakinyĩte handũ nginya nĩ hara bleed no hĩndĩ ya mũndũ ena inflammation na ndakwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo IBD inflammatory bowel diseases atĩ haconokĩte hĩndĩ ya kĩoro kĩ hau na twaugire nĩ kũrĩ bacteria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bowel kana thĩinĩ wa koroni rĩ nĩ kũraraka cirarakaga kana njĩra ya kĩoro kĩnene kĩoro kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkiuma rĩ gĩakora karonda gĩkarũgama hau agacina na pH yake igũrũ mũtondũ wa acids rĩu mũndũ aiguaga acid kĩoro kĩnene mathugumo mũndũ kĩoro kĩnene mũndũ aiguaga atĩrĩrĩ tarĩ kĩndũ kĩrararaka tarĩ mwaki waitĩrio kĩronda-inĩ athi kĩoro rĩ ona uma akĩhuhaga mĩrũri aiguĩte wega agũturĩtwo nĩ nda mũno akaigua nginya nĩakũnyitĩte nda athi kĩoro ũguo ndagĩka ĩmwe kaigua nda nĩyoka wega na nĩagũkwĩra nĩ athiaga kĩoro gĩtarĩ formed ũguo athiaga kĩoro gĩtarĩ ti kũharwo no ti kĩoro formed nĩ kĩoro kĩhũthũ chũrũrũ athiaga kĩoro kĩhũthũ ndagĩka nini na akaigua ta gĩtanathira ikaraga agacoka rĩngĩ kwĩ andũ mathiaga kĩoro maita matatũ rũcinĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ ingĩthi kĩoro ndagĩka ĩmwe thiaga ngacoka ndaikara ndagĩka 30 ngathi kĩngĩ ndagĩka ĩngĩ ngathi kĩngĩ kuma hau rĩngĩ no agĩthi mũthenya ũyũ kana akorwo thĩna ũcio ũguo no nĩ wega arorwo kana rĩngĩ ena kĩndũ kĩu twagwĩta ulcerative colitis kana Crohn disease kana ena IBS twaugire nĩ irritable bowel syndrome na twaugire ũcio ti mũrimũ ũngĩthimwo wonekane twaugire mwĩrĩ ũkĩremwo nĩ gwĩka ũndũ. Thank you. My problem is that I'm farting a lot. What might be my problem? Nĩndĩrathuria. Gũthuria. Na twagwire gũthuria nĩ kwega mũno. Twagwire it's very healthy. Mũndũ wothe agũrũ korwo no ikara akĩrekereria ndore. Akĩrekereria ndore. Ĩngĩrekererio na njĩra njega ndĩngĩnunga mũno. No ndĩgakĩrekerio gũ studio tũtigagĩkio tigacoka. Harĩa ngararĩ mace marĩ nĩ hanini mũno. Koguo waigua ũkehuha tũmĩrũri ũkaigua na hauja. Ona gathimũ mũndũ auga hello. Ukauma wakĩrekereria nĩgetha maũndũ maikare wega. Gũthuria twagire nĩ healthy. No ũngĩona nĩ ũrakorwo excess rĩ. Hena maũndũ merĩ mangĩ happen. Hekĩtagwo dyspepsia. Ũhoro wa indigestion and intolerance. Atĩ nda yaku rĩ nĩ ĩrakinya handũ ĩkagiĩka tuge nĩ warĩa kĩndũ fulani tuge nĩ warĩa kĩndũ ta mboco. Tuge nĩ warĩa indo ta cabaci. Ũkaigua wĩ bloated tondũ nĩ wagĩa rĩngĩ kĩndũ ta gluten intolerance kana rĩngĩ nĩ warĩa iria kana no anyua iria ũkaja mũno iria whole milk itarĩ gĩcagi ũkaigua nda yaku ĩratuĩka bloated ũkaigua rĩngĩ nĩ kwenda kũharwo kana rĩngĩ nĩ ũgũthuria mũno nĩ kuga nda yaku ĩna indigestion no kana ũhoro wa intolerance so the best thing nĩ kuga fix your gut twaugire go fix gut yaku rĩ nĩ gũtigĩra nda yaku rĩ ĩna the normal flora kana nĩ na bacteria iria njega na gũtigĩra yani ĩna balance ya bacteria njega ta iria ciagũrwo gũkorwo cigĩteithĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Haya kĩũria kĩngĩ ndĩrorio ascites nĩ kĩ? Ascites rĩ ũcio nĩ thĩna ũriuma naini-inĩ rĩaku nĩ nda kũimba ndiũ kana wanona mũndũ nda ĩigana ũguo ona wahinya ũkaigua tarĩ higa rĩkuo ĩkoma piũ nĩ drainagwo nĩ kinya handũ yakinya maĩ macio makagucio no rĩu thĩna ũcio wa ascites rĩ twambaga ku address ũrarehwo nĩ no rĩu ingĩweka CT ya abdominal CT ũkora rĩngĩ nĩ ini rĩake rĩna thĩna so the best thing nĩ gwĩka diagnosis na twaugire ũtanambĩrĩria kunyua dawa yothe utanambĩrĩria gũthi maũndũ maingĩ kana mĩnyonyo mĩingĩ the first thing nĩ kũ make diagnosis atĩ ũthiĩ wĩkwo CT to identify kana rĩngĩ ini rĩaku rĩna thĩna kana rĩngĩ nĩ hepatitis wĩna rĩo kana thĩna ũrĩa kũngĩ wĩna rĩo nĩgetha from there tũkona diagnosis na mathĩna maingĩ twaugire nĩ mahotaga kũhonwo na ihenya mũno tondũ tugaga ini rĩgiĩkaga thutha wa ithuĩ mũndũ nĩ wagiaga ini rĩaku rĩtingĩgiĩka ũtarĩgiĩte so na kĩrĩa tũrarĩa kĩrĩa tũranyua so andũ akinyaga gũkorwo nĩ werwo ina fatty liver wamba ũka withdraw kerwo needle by mouth ndũkamba kũrĩa kĩndũ okorwo nĩ pancreas ĩno yagiĩka nĩ wamba ndũkambe kũrĩa kĩndũ kwa ihinda kana kũnyua kĩndũ kwa ihinda nĩgetha rĩhote kwĩhĩrwo na nĩcoka ciakinya handũ cikahota kwĩhonia so the best thing nĩ mũndũ ũcio atigĩrwo nĩ ekwo CT ya nda tũrore kana rĩngĩ nĩ nini rĩake rĩagiĩka. Ũrĩa mũndũ arĩaga irio akaigua ũrĩa ciaikũrũka nginya nda araria atĩrĩrĩ mimi nikikula ama kukunywa na hisi venye chakula nimekula kikiteremka kwa koo shida ni nini? Esophagitis. Wajire mũndũ agire kũigua kĩndũ gĩtonya na kũu thĩinĩ nokorwo nĩ kĩndũ kĩnene. Haya gũthiaga atĩrĩrĩ lining yaku rĩ ya mũmero na ya nda ciothe cikoragwo na muscle tofauti ya ha mũmero-inĩ rĩ ti protected ta ya gĩtathira ya gĩtathira twaugire ĩkoragwo na mucosa membrane ĩkoragwo na kĩmira nĩgetha ĩhote gũ-secrete hydrochloric acid kana HCl na ĩhote kũruta enzymes cia digestion na bado ĩhote ku-absorb vitamin B12 no na ya ha mũmero-inĩ wĩrayo rĩ nĩ gũtigĩra nĩ smooth atĩ nĩ ĩrahota gũikũrũkia kĩndũ kĩrĩa warĩa tondũ gũtirĩ process ya digestion ya take place handũ haha ũguo ĩkorwo ĩhĩte nĩ tondũ wa rĩngĩ kũnyua painkiller kahinda kanene kũnyua indo ndũrũ mũno kana kũnyua njohi na kũgucia thigara
kana rĩngĩ ĩkorwo na kona H pylori kana wakora kona kĩndũ tũtĩtie reflux. So ĩkorwo ũkinya handũ gacokia maĩ ma nyongo kaigua kĩndũ kĩrũrũ kĩracoka kana nĩ ũrũgũragĩrwo kahinda kanene rĩ nĩ gũtũma raini ĩkorwo inflamed rĩu ona tarĩ gũconoka ĩconokete ũrĩa ya kĩndũ kaigua ũrĩa gĩikũrũka nginya gĩa kinyanda ona kwĩ andũ maigua kĩaregera haha ũngĩigua kĩaregera haha hena obstruction kana rĩngĩ ũgĩe na kĩndũ dysphagia nĩ kuga haha macio no koimbĩte igatuma hagĩe na obstruction na ho no tũnjĩe ka diagnosis yake ĩtagwo hiatus hernia okorwo rĩngĩ macio nĩ hingũkire yahingũka gĩtathira kĩambatĩra nginya haha rũgongo okay ĩtagwo hiatus hernia na ĩkoragwo na heel grades kana ĩragwo na irũngo hena ũkwĩrwo na heel grade 1 2 3 and 4 kũringana na ũrĩa nda yambatĩrĩte kũu nĩ kuga haha nĩ hahingũkĩte ũguo nda nĩ kinya nĩ yambatĩra yambatĩra rĩu ũrĩigua ta wĩna nda igĩrĩ ona kwĩ mũndũ kwĩra ndagĩtarĩ nĩ ngũrĩte ona thutha wa mathaa merĩ irio ndahikire o ũrĩa ciuma ona citima nginya digestion ndĩkwanjia to place ona ti ndũrũ nĩ kuga citinaingĩra thĩinĩ wa gĩtathira ciregeire haha kwĩ andũ marĩaga gĩcigo kĩu kĩa irio peke yake na akaigua discomfort na akaigua kĩndũ kĩingĩhĩte mũno ĩyo nĩyo twamĩta hiatus hernia na rĩu thikũ ici maũndũ ma hiatus hernia to nginya twĩke kĩndũ tagwo further application kana kũhinga thikũ ici treatment no wambĩrĩrie thĩna ũcio waumĩte kũ tondũ andũ aingĩ mathiaga meka surgery ya hiatus hernia kana mathiaga meka further application makahinga gacoka ikaraga thutha wa mĩaka 2-3 rĩ no arũngũragĩrwo na ĩgacokera tondũ tugire treatment ya mathĩna ma nda ĩriuma nĩkĩ kĩrarehete thĩna ũcio so first of all you have to address the root cause okorwo mũndũ ũcio nĩ H pylori nayo okorwo nĩ gastritis okorwo nĩ ulcers nacio okorwo nĩ indigestion no nginya twambe to address indigestion to address ulceration then from there thĩna ũcio wothe nĩ ũkorwo sorted out otherwise gũteng'era gwĩka surgery ũtambĩte kũmenya thĩna ũcio ũrehetwo nĩkĩ nĩ ũkoraga mathĩna macio no maracokera rĩngĩ ũyũ ndio ũrĩa kũmwĩra etagwo Wanjira Wanjira rĩga atĩrĩrĩ ndurĩtwo nĩ nda for 10 years ndeithia haya kĩndũ kĩa mbere nene akwĩra nĩ akoretwo o akĩnyua ndawa nĩ aturagwo nĩ nda no akoretwo akĩnyua ndawa the first thing kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrura ũtatĩrĩrĩ no akorwo rĩngĩ ena kĩndũ gĩtwo ta tumor kana wĩimbo thĩinĩ wa nda no ĩkinya handũ ĩgĩe kĩndũ gĩtagwo hena thĩna ndako gĩtagwo autoimmune gastritis atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkinyĩte kũndũ ũkanji kũhũrwo nĩ thigari ciaku cia mwĩrĩ cikahũra kĩtathira gĩaku part imwe cia mwĩrĩ cikanjĩrĩria kũimba ciaimba rĩ nĩ ũrĩiguaga pain na nĩ kũremwo nĩ gwĩka absorption ũguo nĩ kũremwo nĩ kũ-absorb vitamin B12 andũ magĩaga kĩtagwo pernicious anemia haya kĩndũ kĩngĩ no akorwo ena chronic superficial gastritis ũguo nĩ akwĩra nduragwo nĩ nda na nduragwo nĩ mũgongo na nĩ ndĩagwo nĩ mũtwe rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũcio no nginya oke tũmũrie ciũria makĩria tondũ gũturwo nĩ nda no nginya atwĩre nda ĩratura second nĩ ndakwĩrire nda twaugire ĩrĩa twarĩ ho nĩ gĩtathira nĩ stomach no rĩu thĩinĩ wa abdomen rĩ ĩna ciĩga ingĩ kũu thĩinĩ rĩngĩ no akorwo rĩngĩ na thĩna wa pancreas kĩndũ tagwo pancreatitis no akorwo rĩngĩ na thĩna wa gallbladder akorwo rĩngĩ na kĩndũ tagwo cholecystitis no akorwo rĩngĩ na thĩna wa hepatitis ũhoro wĩgiĩ ini no akorwo rĩngĩ na thĩna wa higo no akorwo rĩngĩ na ulcerative colitis yo gũtarĩrie no akorwo rĩngĩ na Crohn disease no akorwo rĩngĩ na kĩndũ tagwo splenomegaly nĩ kuga wei kana spleen nĩ ũraneneha okay misdiagnosis yao no kũingĩra angĩthiĩ ere mũndũ wa chemist ũguo no arĩgĩa na misdiagnosis tondũ akwĩrwo abonyite kantacid gaka na ga painkiller koguo mũndũ oka gwaku ũkũmwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ twambe to diagnose twambe tũcarie nĩkĩ ũtanakinya gwa prognosis kana kwa kũmenya treatment plan wagĩrĩirwo nĩ kwanjia na diagnosis atĩ uge atĩ niĩ mũndũ ũyũ wakwa patient wakwa twamba twarura out thĩna ũyũ no ũyũ na tweka gĩthimi gĩkĩ na gĩkĩ kana tweka clinical diagnosis kana tweherie indo ici tuona ũndagĩkorwo na ulcers tondũ nĩ tũrona ũrĩa ra behave ũyũ na indigestion tondũ ona nĩ ya bloat mũno no nginya twambe tũke na diagnosis from there rĩu tũthiĩ tũbuatĩte prognosis then treatment so kĩũria kĩngĩ haha hena ciũria nditũ mũno nyuaga smoothie ka vegetable itarĩ hĩu ngathiĩ kĩoro maita 7 ũpup nĩ thĩna haya tũtingiuga nĩ thĩna tondũ kũringanaga nĩ vegetable irĩkũ icieka aiga vegetable smoothie ciĩkuo nyingĩ thikũ matũmĩra nginya ingĩ ciretwo akayenga agasiripalem ciĩkuo nyingĩ mũno so ingĩ nĩ ona nĩ mirũku ona ũgĩcinyua ũguo no gũcihuana so cigũkinya handũ mwĩrĩ waku ũgĩa na intolerance na nĩ ũgũthiĩ ũthiĩte kĩoro immediately so nĩ atũhe ingredient ya thokete nacio nĩgetha andũ he kĩu aratũmĩra rĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩna thĩna he smoothie yake hani ndagĩtarĩ ndathire thibitarĩ ngĩrwo ndĩna kĩndũ ndĩna nyamũ ciĩtagwo polyps polyps nĩ kĩna no ituĩke cancer haya polyps kaingĩ nĩ gũcikora kũndũ citagwo njagatha na gĩkũyũ njagatha nĩ ta growth no tũmetire growth mũno mwena wa colon kana batata kana batata no cikorwo colon-inĩ na ciĩ ũhotekeku mũnene mũno wa kũgĩa cancer na kaingĩ cimenyekaga mũndũ eka kĩndũ ta colonoscopy hĩndĩ ĩrĩa woka clinic-inĩ gwitũ harĩa ha Gasex Rũirũ rĩ twagũtũma colonoscopy rĩ ndagĩtarĩ nĩ agũthiĩ identify one haha hena njagatha ĩno kana hena polyp
to advise our patient kono ko take eruto hede ya colonoscopy kaya kana dagitari oe biopsy oe athieke kindu gitwa histology from there rutu kwa ati kana tukite cancerous no polyp no wigirire kumunene muno wa dagitari kumenya kana ni kuruto to no wega muno tondu no exchange na ihenya muno netuke gitwa cancer na ni nyingi muno cancer cia colon so hede mundu wothe athikioro na kioro giaku kina thakame kana wathikioro nona kina kindu andu wengi mama wake bila no kwa regi ona tikemira ni mahira ni ukoraga we kioro yaku ni igua ruo muno to gucoku gete horo waku akurio ni ndaide uhakitwo ni kioro aikoro ni uraigua we bloated muno na kaingi ungeigua ni waturirwo ni nda mwena uyu haha ugu mwena wa left hena tugena kidogo diverticulitis kuni kuga mwiri waku no athirio kana mutura waku no athirio kigia muhuko ucio ni hurunda kioro uguo we uigua ni ndagitari ndihikagwo ni kioro no ndathikoro thiaga ngamba ngaruta komu kanini gacoka ngaharwo kana kuigua uthiaga kioro na ndurikagia ni wega mundu ucio amenya ati kioro kiu kingi gikorwo giku tondu mundu akora ni ndagitari ni ndiaga no koro karia thia nta ka mwana thia koro gacekehete ungiona koro kauna gafenju gacekehete atikuria atiriri nigetha mutura waku kakanagindo mujuri kana rectum yaku ikundere ogwe niki kina thina no koro ringi stricture no yumite ringi no koro ringi kwina gathina no cyane kuhihinya na kundera kuwi toko ringi kwina kindu gwitwo hemorrhoids internal hemorrhoids no koro ringi kwina ulcerative colitis ugugwite no koro ringi kwina polyps ni wega no koro kwina diverticulitis kindu kia mbere ni kwamba ku diagnose tondu andu aingi mathia ndagitari na constipation akathia kaheo ndawa cia kuharu na ni very dangerous mumura uria kwagwire kuthie thibitari ugiheo laxative ati ni ndagitari nyuite ndiguci gweta magaitwa no nyuite no ganywe no is very dangerous mwini waku tondu riri ndimenyaga mai maria kuruta ndimenyaga nyamu citagwo microflora ni guciruta na ngingi andu ingi makinya haru matuka dehydrated so the best thing ni kumenya ati constipation ni ki ni rarehwo ni ki nigetha hote ku address the root cause tondu uguturo ungimenya na kindu gwitwa laxatives ugucitura ucitumagira tene na tene no ungihota kumenya thina waku ni actually laxative wago ni gutumira first aid ugithie kuona ndagitari kana alongside dawa ingi uratumira cia kuikatia cia ku address the root cause haya kiuria kia mwisho tondu mathaa maitu ni mathira mimi ni Nana kutoka Meru mundu wakura kuma Meru mimi nikienda haja ndogo asubuhi mimi huachwa nikihisi tumbo on the left uchungu nini shida haya ucio ari horo haja dogo haja dogo ni kioro haja dogo ni mathugumo haya hau kamwena wa kindu tutaga urinary tract urinary tract ni kuma higo-ini ureter bladder na urethra atikani mutumia kani Nana ndeshe mutumia ndeshe mwiretu haya kiria kingituma wigue ruo hena kindu itagwo cystitis ni inflammation ya bladder ya thungi ya mathugumo angimagia urinary incontinence ati wigua waiko ni mathugumo no kwa tunini muno wigua gutengera muno that urge ya guthii gwika guthii kahinda kanini tondu iraigua ruo no ko ringi na kindu itagwo urethritis that is the inflammation itself ya kindu itagwo urethra kana urethra yake ni ramutema kana niguo akiheri mathugumo macio kwina mundu ukigia ringi nyamu icio UTIs that is no again infection kuma the ureter wikuruka uguo na kenda so the best thing ni kwamba guthimirwo mathugumo macio make athimwe na ni guthimwo erwo oneka hatie na thina woneka kana oneka ringi kwina thakame so ni agufuatira ithimi ingi nigetha ku identify the root cause tondu andu aitu ha na gwithira ngima insistera uhoro wa misdiagnosis no uhoro wa kwirigita no uhoro wa drug abuse korwo no tuhote to invest na murimu muno utanamba gukuririra andu aingi tuma ma invest na murimu hede ro na cancer stage 3 stage 4 ona aingi gumira na cancer stage 1 awa iyo tinene muno ne kwata ku manage na diet nigetha agoka wakinya kundu kuraihu muno andu aitu to invest ugithio muthi uthimwo wiro na H pylori invest na murimu ucio hau muno tondu no urigiteke muno no ngihota ona invest na murimu utai na dalili taru thaici uguo ikarete uguo uma hari no ukihare ruiru uge ucukire hari morovia ni moro ugereke ndagitari ndera guthimirwo kioro utaguthurwo ni handu tungithie to identify H pylori thaici oi decosete inflammation ikiutai na dalili uguo yathira ni yathira no ingi mathiaga hinde mena dalili so what happens uthimagwo ukayo ina kit ya H pylori na kahona no yahona ri dalili cio gutumite ukeri ni inflammation kana ni kurorua kana ni kironda kiria gikugite ntondu wa H pylori uguo amieheria kironda gitinathira andu aingi makwa kurehe thina makiri thank you muno ndagitari mathaa makwa ni mathira no ciria ci handu ngeta gucokia ni undu wa mathaa he namba yaku ya thimu tondu handu manjira ku he namba ya kwina andu mena mathina nginya personal karibu rumango ni njike atia na kaimiri no itwari mahua mere ni mahua niguo kuri na thengi mu ni kanya ka umuonaga gwiraga inoro ni yagu no ko department imwe thiini wa ministry ya health kana thirikari tondu wira murutana wira wa ngai na ni wira wa thirikari
kumenyithia andu mathina matana makora na kumena solutions so nitago Daktari Gesho Wambui kuma Gasex Clinic haria Ruiru Moravian Mall kuligana na Zitech University nikuo ndathi by the haria Ruiru namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 so kera rigi 0718 10 10 10 10 0718 icigere 10 10 10 tondu he mundu kindu gacokia mathani mathira tondu ira ndagitari ma ahe namba yake tafadhali tagwo Gitonganyaga ucio no watuma nginya na ngimo no metia namba no mirimo no ya ndanga gutirenga mundu tena gathina kada tondu wathikirie mundu othe uria arakwira na niguo gwitari ngicokia ciria ici na ni more than 80% nona ona uria wonaga ati waria kindu watengera kiro ucio ni thina uria wonaga ena mundu thia iruga aba kwamba ku identify haria kiro kito ni amenyaga kiria rihutia haria aritangina kwi muthari ya mukawa yani mathira maingi muno ma thank you muno tuma na Daktari Gesho Wambui tukoraga maundu megi horo no muno muthino ona ngwendaga acokie ciuria ciaku ciuria wandumira haha ni nyingi muno nicio ne tuma na ndagika icio tuma nacio 30 kindu na ithano uguo na no tugikara tugitaga Daktari Gesho nigetha acokie ciuria ici cianda tondu nyonaga gitariria uria ndirenda kana uria kiuria gia kiorio reke ndikirie hau we watwarana ithuĩ thank you muno ni tabarira inoro rucine ni yathira kiria kiracokeria tabarira yake muritithia wega good morning na Ngai akurathime na urime gukumia